Meri mugwanja mihituku niguo ngirimiti ya kũmba thirikari nyandandũku gatagatĩ ga President William Ruto na ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM yombirwo thutha wa kũgathĩkanĩra ngirimiti cia maũndũ 10 ma gũtereba thirikari ĩno. Gatagatĩ wa marĩa metĩkĩranĩirwo nĩguo kũmba thirikari ĩno nĩ hamwe na gũkinyanĩria riboti ya NADCO, gũkuruhania andũ othe thirikari-inĩ, kũgitĩra na kũhe hinya thirikari cia matũũra, ũkũria kũrĩ mbeũ njĩthĩ, ũtongoria ũrĩ na ũigĩrĩrĩki, gwĩtĩkĩra mĩrũrũngano ya thayũ, gũtara na kũnyihia mathirĩ ma bũrũri, kũhũrana na ungumania gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Us to be in government as a community, as a party, we will be in broad-based government. Ngirimiti ĩno yekiranĩirwo thutha wa kũgĩa na mĩrũrũngano ĩtiganĩte gũtabanio bũrũri-inĩ mwaka mũthiru nĩ mbeũ njĩthĩ kũrũmĩrĩra maũndũ matiganĩte marĩa monanagia thirikari ĩtegũterebwo wega, ũmwe wao ũrĩ wagi wa mawĩra, ungumania na kwaga gũthikĩrĩrio. No ririkane President Ruto nĩ atengeretio nĩ mbeũ njĩthĩ ũũ atĩ nĩ kuonekaga nginya ta angĩhagũrwo, na nĩguo thutha-inĩ ũcio kana gatagatĩ ka ngũĩ icio nĩho thirikari President Ruto etire Raila Odinga na magĩũka makĩnyitana na makĩanjia thirikari ya broad-based government. Broad-based yageragia gwĩka nĩ kũ-manage pressure ĩrĩa yacokire kuma kwĩ public, haswa public andũ arĩa maiguaga ta mũbango ũyũ wa broad-based wakunyanĩra mateta marĩa matwarithagio nĩ Gen Z. Hihi ngwatanĩro ĩno yanakorwo na umithio o wothe? No yatũteithirie tondũ nĩ yarehire calmness, bũrũri warĩ na ngũĩ, bũrũri andũ matamenyaga gwake indo ciao cigũthũkangio to what extent, bũrũri andũ matamenyaga kana ciana ciao ciaumagara ciathiĩ nĩ igũcoka nĩ ũndũ wa ikuũ iria ciakoragwo kuo na kidnapping. Ciria nĩ makorirwo na ihinda rĩa kũgeria gũkorwo makimanage maũndũ macio, politics of the day, makimanage politics of the day, na ngwĩciria Raila Odinga na President William Ruto nĩ makoretwo na ihinda iritũ mũno o hamwe makĩgeria kuona ũrĩa mangimanage politics of the day. Kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũmwe wa mwanjĩrĩria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga na kuona atongoria amwe makĩra President gũkinyanĩria ngirimiti ĩno, hihi ndũgũ ĩno no ĩgũthiĩ na mbere na kũmata? Tirĩ na broad-based thutha wa kwehera kwa Raila Odinga, koguo nĩ coalition cia gĩthemba kĩngĩ cigũkorwo igĩbomwo, na rĩu mũno focus yao na ndĩgũkorwo maũndũ marĩa broad-based hihi ĩratanyĩte the 10 points. Oho makiuga thirikari ĩno hakuhĩ mwaka ũmwe thutha wayo kũmbwo ndĩkinyanĩirie marĩa matũmĩte yũmbwo. Maũndũ maya gũtirĩ ũndũ mũnene wĩkĩkĩte tondũ ona thutha ũcio no tuonete abductions bũrũri ũyũ na nginya mabũrũri marĩa matũrigicĩirie, no na rĩrĩa irekĩka mũnene ndakoretwo keen kana ona atongoria thirikari yake. Gũkĩrĩ ũguo, maitho mothe makĩerekerio kũrĩ President William Ruto na mũtongoria wa ihinda wa kĩama kĩa ODM Oburu Odinga nĩguo kuona kana ndũgũ ĩno nĩ gũkinyanĩria kĩrĩa gĩatũmĩte yũmbwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.